atumia 362 harĩ atumia 100,000 nĩ makuaga makĩgĩa ciana gũkũ bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2014, na ciana 30 harĩ ciana 1,000 onacio nĩ ciakuaga. No aya marĩ anini ũngĩringithania na atumia 488 arĩa makuaga harĩ atumia 100,000 mwaka-inĩ wa 2008 kũringana na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ. Minister wa Ũgima wa Mwĩrĩ Mutahi Kagwe akiuga rĩu ikuũ cia atumia na ciana nĩ inyihĩte kũgacĩria tabarĩra cia ũgima wa mwĩrĩ. Well-staffed and equipped referral hospital will go a long way towards managing complications arising in the neonatal period. As a national referral hospital, counties in the region will be able to offer and to refer newborn for care and treatment at this facility. Kagwe akiuga kũrugũrio kwa wodi ĩyo nĩguo gũkorwo gũkĩguna atumia na ciana nyingĩ na agathĩrĩria wodi ĩyo na ikĩro ciayo. Those of us who walked in there together during the tour, what we saw is something that we have not seen anywhere else in this republic at this moment in time. This is a new thing altogether, is a game changer. Safaricom has now set new standards for us as far as neonatal care is concerned, and we are really thrilled. Atongoria arĩa mauma kuo magĩkenerera ũthii ũyũ wa na mbere, makiuga kaunti iria irigicĩirie nĩ kũgunĩka onacio. Aha sana siku ya leo nikiwa mahali hapa, kwa sababu siku ya leo tumeendelea kuchukua hatua kuelekeza ndoto ya mwanzilishi wa hospitali hii ambaye alikuwa ni rais mstaafu, Rais Mwai Kibaki. Ono lake lilikuwa ni kwamba hospitali hii itawahudumia watu sio wa Nyeri pekee. And I think you never have done that kind of award ya watoto in a better place than Othaya, because we were just saved by BBI. Othaya was going to be merged with another constituency, actually where Waziri comes from, because of lack of children. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa Safaricom Foundation akiuga marageria kũnina ikuũ cia ciana na atumia makĩgĩa ciana. This has come at a cost of about 15 million shillings, but the cost is not the factor. What is the real issue is what it is going to do in terms of lives of our women and also the newborn children. Handũ-inĩ ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene.